mwega na nĩngenetio nĩ Ngai na nĩnjugire no mũhaka njoke ndũgame na kairĩtu gaka tondũ Ruth Ngai nĩarakũhũthĩra mũno na tũngĩmũnyitĩrĩra tu na mahoya. Karate Njeri wa Uji mũndũ araheirwo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrabatarania bũrũri-inĩ tondũ tũrabatara gũthaitha Ngai. Ũguo tiga kuona Ruth na rwĩmbo rũu wona ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai aheanĩte tondũ nĩ Ngai nĩaheanĩte ndũmĩrĩri na no nginya tũngĩcokerera Ngai twende kana tũtienda twĩke atĩa tũcokerere Ngai nĩtũhĩtĩirie Ngai. Ũguo rĩ Ruth no bunda ĩrĩa yatumirwo nĩ mbara ĩkinyie ndũmĩrĩri ya Ngai na Ngai ihinda rĩrĩa ararũmĩrĩra kĩ bunda na amini hĩndĩ ũngĩarĩhutie nĩ kwarĩahutie ĩrĩa mbaramu no ahũthĩrire kĩ bunda ĩrĩa nyararagwo ĩrĩa ĩkuithagio mĩrigo ĩrĩa tuona gweterĩ kĩene acio nĩo Ngai ekũhũthĩra. Ngai wa muoyo akũrathime na athiĩ na mbere na gũkũhũthĩra wĩtĩkĩre rwĩmbo rũu kũrĩa nyuma nĩngũrũmagĩrĩra raibu na mũingĩrire na njĩra njega mũno na mũbĩa kũregie na ikondi gũkũturie maru herere Ngai ona ni makwa ahonie bũrũri witũ tondũ ti kwega ira tũrathikiria na kĩigana 17 ti kwega andũ a Ngai rekei tũcokerere Ngai na tũhe Ngai gĩtĩo kĩrĩa agĩrĩire. Niĩ ona Sunday ndokĩte njuĩrĩ Sunday nĩndĩrarũngagĩra na ngĩmũingĩria indo ciakwa 5,000 na nĩngũgũra nyamũ ĩrendia 1,000 njiguage rwĩmbo rũu na ngĩũka nĩtwaria na patirida wakwa ndamwĩra ndoka gũkwa njĩra Ngai we mũtaririe na wari igongona rĩakwa rĩu anjĩra ũmwaririe anjĩra mweciua Kabogo andũ acio nĩ njamba cia rũrĩrĩ ona Moses Kuria ndĩramwĩra akanjĩra niĩ ndanjĩrĩte ũmarĩrie na nĩnjũĩ nĩmegũkũhe kĩndũ tondũ wĩ njamba ya bũrũri witũ. Ngai athiĩ na mbere na gũkũhũthĩra Ngai amũrathime na mwĩke wega. Haya, uri mheshimiwa Rohero wega ofurashi waje no ofurashi kugura 4,000 ayo ofurashi no kugura 4,000 no iru ucio ngodagirie mwane wa mukimuhe ngimwa yanyite na guoko iyo ya kumurathima nyite na no muongerereke tugaga tutire twase manya one na wikega jugete rĩrĩ nĩ ndĩ haha ndirĩ mũnene mũno nĩ ndĩ mũgeni mũno Nairobi. Yes. Na kĩu kĩnini ndaga kũrathima my sister nakĩo kwenda kuga Ngai witũ nĩ akwendete ndĩrorio nĩ andũ harĩa gũikarĩte atĩrĩrĩ au wendi kwa Ruth nginya ndarigwo atĩrĩrĩ how comes thĩinĩ wa roho magũkaga kũ Ngai witũ akũrathime na wĩini waku Mwathani nĩaragwĩkire kaũndũ kega mũno karangenia na nĩkĩo rĩu nĩndegwatĩra ũhaka ũcio. Asante. Njugaga atĩrĩrĩ nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo kora biona biokora rwĩmbo rũu ũkorwo nagwo rĩngĩ no wĩigue tarĩ kĩbaranja ndĩraria no nyinĩte kĩganda na gĩthweri no ũthire YouTube channel yakwa na ndĩrĩ active mũno ũcũthĩrĩrie wone rwĩmbo rũu na nyinĩte na mũini wĩ Uganda wĩtagwo Joy Tendamata na thaa ici ngoretwo ngĩruta wĩra wa kũhuha kĩhũni no ũgĩtuĩka wĩra Ngai witũ mbere. Thaa ici tũrenda gũtuĩkania East Africa na kwambĩrĩra na bũrũri wa Uganda. Ngai witũ amũrathime arĩa manyũrũragia rĩ meha kĩhũni rĩ nĩkĩratuĩkire wĩra. Ngai witũ amũrathime na social media mũtigathiĩ gũthaka social media ĩiyũire opportunities. Social media ndĩrahuha mbia ngetana ndĩretanĩra mũtumia Mathare agareirio twĩna ĩrĩkũ mũndũ tũramũbanga na rekei ndĩmwĩre Mathare ndĩ hau Kosovo gũtuĩkania guothe Mashimoni na ndirauma na ihenya. Asante. Ndĩ hau gwĩtanĩra Akenya aitũ na ndĩna initiative ĩretwo Operation. Asante. MC Operation Okolea Mkenya Mwenzangu. Hiyo ni initiative kutoka kwa platform ya Priscilla Waimana. Mwere wega na nĩ hena ciringi ngiri haya etagwo Sirorita ciringi ngiri oka Sirorita rũgama haha mũrata mũno wa Ruth ũka haha oka no amone cash no ane cash magana 5 ni sawa. Haya ũyũ etagwo Mĩrũ wa Kĩbathi kana Cũcũ wa Nairobi na nĩkĩ matara kuacia kĩrĩa asa no nginya tũgũre karamu nĩwĩkĩre harĩa
wetagwo Muso na nĩ abangaga magongona na nĩ aheana ciringi 1000 Ngai akũrathime Muso. Ũyũ nĩ mũrata wa Gĩbathi na nĩ kĩrĩria wa Gĩbathi ciringi 500. Wetagwo Judy Masira na we nĩ kuongerera 5 nyita. Judy ũka maharĩa ũka Judy tiga gũthiĩ ĩkĩra. Judy nĩ arekĩra 5 o rĩu na nĩ ekũnyonia o rĩu nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo wĩ mwega. Waridi Masirini, wetagwo Waridi Masirini, we mwathani na nĩ ekĩra 1000 Ngai akũrathime na ndũkerecia karamu andũkĩra merĩ. Ngai akũrathime na gwĩke maũndũ ega na maũndũ kũrathite mũndũ wa Ngai wĩchonjo wĩsafe. Haya ciringi na reke ire mwe madam huyo nona nguo ĩno ekĩrĩte nĩyo tumaga nguo icio sio ama iga very smart na niko matumira tukuru. Sawa Ngai akũrathime ciringi 1000. God bless you so much. Samuria na igongona mweri cigana mweri mũgwanja wena twakorwo gũkũ tuna igongona rĩa Samuria na nĩ aheana ciringi 1000 Ngai akũrathime na gwĩkĩra Samuria gaka nĩ kairĩtu gaitũ getagwo Muso na nĩ kaheana ciringi 1000 kaũrĩrwo wega. Wetagwo Waithĩra nĩ aheana Ngai akũrathime na gwĩke wega. I get the city. Amerika shiringi 500 Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wow Ngai akũrathime shiringi 1000 shiringi 500 Ngai akũrathime na gwĩke wega. Haya shiringi manene njega kĩu mũndũ aratũma nĩkĩo kĩu kĩrumĩte ngoro-inĩ ya mũndũ kĩu nĩkĩo Ngai arathimaga. Agnes Kaitwara kũrathima rĩu au nĩ mũgeni wa gĩtĩo, our guest of honor, nĩkĩo ndamba kwĩhehera kidogo. Manya uma mũgeni wĩ haha karatathi-inĩ gaka ndũgatume njokere rĩngĩ gũthaka Siapa mama tiga kau rada kami. Asa, dulu. Nak hati aku ikut mereka. Tu, nak kau kereta sih. Itu. Oke, mau kereta tu sih tu dua hari ini. Itu ada stand ni dua kiri di kanan orang ni. Dua ribu. Dua ribu hati mahal ni. Kata kanan tu meja ada mereka. Siapa meja vizuri. Sio tujahit tumempeleka vizuri. Ongerera kira 500. Ngai akũrathime na gwĩke wega shiringi 500. God bless you so much. Etwarĩkanĩra sawa. Reke nĩarongerera 500. Haya. Mheshimiwa wa Nyarari nĩatũma shiringi 40,000. Aya gũtikĩona rũĩ shiringi 40,000 mũrĩrwo wega. Mũndũ ũcio turabata ũgai arathimwo. Yes. Haya mũndũ mũkareke tũgathiĩ wega nĩgetha maũndũ magakorwo me mega. Nĩ njũĩ na aini aingĩ maingĩra aingĩ. Haya mũnjĩtĩkĩrie njĩke ũũ. Njoroge James. Haya ndenda nona mwena ũyũ wothe ũguo mũndũrũme wothe arũgame na igũrũ nĩgetha tũsave mahinda. Ũkĩrai matongoretio nĩ Njoroge James, dada Sara, Apostle Job. Ũkĩrai inyuothe mũndũ gwĩtwo Jesũ wa Bidan. Tũkĩrai inyuothe